Rita rĩrĩ wona warega ngagũikia nja. Mandĩ mwasco meharĩrie tondũ acio nĩo headmaster, nĩo matuĩte mbũri ta tha, nĩo maragomithia arĩa angĩ. Mũngerwo na ngurubu ciake ona gũtuĩka we nĩareheririo nĩ igoti, merwo mandĩ nĩ kũ na no nginya macainĩre nyamũ ta ĩno. Ĩno nĩ mĩario ya gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria akiuga kambuni ciothe cia motungata wa maĩ kaunti-inĩ ĩno no nginya ineane ũrũgamĩrĩri wacio kũrĩ thirikari ya kaunti. Mĩario ĩno rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Simon Chelugui gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kĩwatho rĩrĩa kambuni ciraneana ũrũgamĩrĩri wacio kũrĩ thirikari cia kaunti. Kũringana na Chelugui, watho wa kuonania mũtaratara wa kũneana motungata kũrĩ thirikari cia kaunti rĩu ũrarĩkĩrĩra na ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩrĩire mwaka-inĩ tũrorete kũringana na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Ningĩ Chelugui nĩ augĩte kũringana na wathani wa matũũra, kambuni ici cia maĩ ibatiĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ rungu rwa kaunti, gũkũ kaunti ĩkĩrũgamĩrĩra kuona kana kambuni ici nĩ iraheana motungata marĩa magĩrĩire kũrĩ mũingĩ. Oho ndũmĩrĩri ĩno nĩ yugĩte mawoni ma mũingĩ nĩ marabatarania mbere ya kambuni ici kũneana ũtungata kũrĩ thirikari cia kaunti, makĩria harĩ kũramata indo cia bodi cia maĩ iria cirahũthĩka gũtambia ũtungata ũyũ kũrĩ mũingĩ. Makĩria ma ũguo Chelugui nĩ orĩtie kaunti gũtigĩrĩra ũtungata wa maĩ kũrĩ mũingĩ nĩ watwarithio wega kũringana na watho wa kĩbũrũri, makĩria rĩrĩa iraiyũkia ũtungata wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia maĩ. Ihinda ĩno rĩu gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko nĩ orĩte mũrũnawe wa Murang'a Mwangi wa Iria kwaga kũmũrutĩra mũkana, akiuga nĩ ekũmwanĩka kĩng'ang'a-inĩ indo iria ngumanire rĩrĩa arũgamĩrĩire kambuni ya iria ya KCC. Na ningependa mjue hivi, wananchi wa Nairobi, si Nairobi peke yake ambaye inatoa maji kwa kaunti ya nje. Kule Uasin Gishu, wananchi wa Uasin Gishu wakiwa chini ya Mandago, maji yao inatoka Nandi County kwa Governor Toglos. Na mimi sijasikia wakitishwa pesa ama gavana wa Nandi na Uasin Gishu wakikosana. Wairia akoretwo akĩendekithia kaunti ya Murang'a ĩrĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa maĩ marĩa maumaga Murang'a gũthiĩ kaunti ya Nairobi, akiuga gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikari a Murang'a matirĩ na maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.